tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Ino nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen agĩatha maabitha a borithi kũhũthĩra matharaita mao harĩ kũraga arĩa megũkuhĩrĩria ceceni-inĩ cia borithi, mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte mũingĩ, amwe makĩmũkĩrĩra na angĩ makĩnyita mĩario yo mbaru. Ti mĩario ĩbatiĩ kuma kanua ka mũtongoria na tũkĩoya na ũritũ gĩtĩ kĩrĩa Murkomen aikarĩire kĩa internal security nĩbatiĩ kwĩra borithi. Koguo nĩ mabuate mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa ingiuga nĩ marahũthĩrwo ũru onao, matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa aya, tondũ no maramathoka magathũkia kĩongo. Wanasiasa makamahũthĩra ũru na ndagĩka ya mũico makamarekia. Arĩa twaranĩirie nao moigĩte mĩario ĩno nĩ ya kũguoyohia a Kenya na kũgeria kũgayũkania mũingĩ na honge cia ũgitĩri, kũrĩa ningĩ morĩtie maabitha a ũgitĩri kwaga kũhũthĩka mũgarũ na watho. Yeye alikuwa ameangalia ama alikuwa anasoma amepitia maamuzi gani ama anasoma katiba gani yenye sisi wengine hatujui, because you know one cannot be killed ama mtu haizi kuuliwa mpaka awe guilt. Kuna wale wenye wanajifanya ya kwamba wao ndio wenye, na iliali nikikupea right ya kudemonstrate na wewe nipe right yangu ya kufanya kazi yangu. Mĩario ya Murkomen yũkĩte rĩrĩa Kenya matanyihĩire 19 marakuire kũrũmĩrĩra nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya thirikari ya kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ KNHRC nĩ atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 19 nĩ makuĩte, andũ 531 magatũngio nguraro kũndũ gũtiganĩte, nao 19 makanyitwo mĩgwate, andũ 179 magaikio ngono, na andũ 2 makanyitwo kĩa hinya nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri makĩria cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Makĩũraga ciana, nĩ tuonete makĩũraga mũndũ ũtauma na ũndũ ekwĩgitagĩra, mũndũ ũtarĩ na silaha akoragwo. Rĩu nĩ woka ta nĩwe minister, nĩwe mũnene wao harĩa igũrũ, nĩ wamera moragia andũ. Ura expect megwĩka atĩa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.